That I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya. Kaunti-ini ya Nyeri igongona riri rĩatabanio nĩ jaji wa igoti inene rĩa kaunti ĩno kũrĩa maminista 11 marahĩtithirio mbere ya gavana wa kaunti ĩno Wahome Gakuru. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ gavana Wahome Gakuru nĩaroririe maminista maya kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩku mũnene nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ciothe cia ũthii wa na mbere nĩciakinyanĩra. We promise to deliver economic growth anchored on transparency and accountability. The people of Nyeri expect us to live up to these promises. To deliver economic growth, we must revitalize our public sector delivery structures to ensure that they are not only efficient but also responsive to the needs of the people of Nyeri across the county. Nakuo kaunti-ini ya Garissa igongona rĩrĩ rĩatabanio nĩ Judge Cosmas Maũndũ kũrĩa maminista 6 marahĩtithirio mbere ya gavana wa kaunti ĩno Ali Korane. Akĩrĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ gavana Korane nĩaraugire nĩegũtigĩrĩra woni wa mũingĩ nĩwahũthĩrwo harĩ tabarĩra ciothe iria igũtabanio kaunti-inĩ ĩno. One of the things which we shall do is we will emphasize at every step public participation in our decision making. Amwe ama ministara marahĩtithirio ni Ado Jubatu wa Wonjoria, Abdi Omar Farah wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ na Ahmed Nathir Omar wa ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ka angĩ. Ngiripotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Ngugi wa Gatua.